Tondu twerite mwiroreri wa Karitu ni murwaru ri ni ko rari murwaru ni thiurura ni kiura iguaga ngona thitaire ta ngugonda ikuina ona tetari thi cigana igiri kana ithatu ni kugwa ndiraigua ta ndirarwa riu handu hathiagwo hetanitwo ni atongoria ngicokera njira ngigua thiurura iyo ri ndinaigua ta ngukinya kuria kurathie ngitira riu akoretwo nake ari o mihang'o-ini yakwa na gukihe ndawa na kundungata na kiria ari nakio gia gukiria ona uguo twakahuni nake ndangikiuga ni arekereirio kuma agĩũka riu no riu aniko we Jimmy ugitaririo gwathite atia ara wakati turacemagwo ni mild stroke which stroke mild yari mild no ri ni akihotire gugitharwo na ihenya na ni athondekirwo ni muhure nginyagia mbica muno kuria Thika na agathondekwo muno na agatwarwo nginyagia ni mutungatiri itwaga Reverend Martin na mutumia wake Afresia ona tirimwe ndetigwa koretwo agithondekwo na ndagitari akauga she is free she is out of danger no dawa no arakenywa no ndirari na tukwenda gucokeria ngatho mutungatiri Martin ni ndikana that on Sunday ni twari Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Thank you very much. Wakaritu. Wakaritos. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Ndugu yake mwira Happy New Year. Happy New Year. Karibu. Warate Wakaritu. Tuingira nyumba. Tuingira nyumba. Ha mutumia uyu.
Te mutumia ngatha. Tuindo ni twaku. Kegwigirira haha. Kegwigire haha. Ikara hawa Karito uheane uhoro. Haria. No mwehererie kametha. Nige guthii. Kira hau uguo. Na kundu guku no gutheru. Mugatherie tondu twi njira. Kwa ikare haha. Rake njibi ikare hau uguo. Ndokire smart muno taki. Kabagi jabe ndorere ki. Mundu no amukune. Pande kya uye tukiora. Direkagia. Riu uhoro wanyu. Ni mwega muno. Nani no njeteire rigo kuthia kimiona. Tutiagiuka. Na ni wega. Ate ni uraiguite uru mwiri? Ndaiguite uru mwiri. No gika wega. Mugika wega mugithondekithia. Riu hana atia? Riu nani no ndirakinyua ndawa. No ithikiriirie. Okay. Antwa kurehera ingi. Ndawa. No icio ni cia gwikira mwiri hinya. Cietagwo supplement. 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 Na gathigo kundu akiona mundu uria gaikingira. Ndakona. No uyu endaga mbeca muno. Ithe tiguo. Atiriri ona thigwita kiringi. Nduwa nayo. Aca. Na kabagi aka ni uracenjirie ndurari na kabagi gaka. Ndirari nako. Ni kangi uracenjirie. Aca ndike. Tarehe ndureka na kire ki thiini ni ucenjetie. Riu haha ni ngwira gatigana wai. Ana isi Jimmy tu uhana atia nawe tutirigaine. Tutiriganite. Thiguku ndirakiri kuo. Muno. Thiguku irari kuo. Ngigwa no ahingiririo ni ngari guka. Kawari uhingiririo. Ndiakimwirite ni ngugiuka. Okay. Thiguku ngari kiingiha muno. Kwanja kwanyitanite kunyitana. Ngimwira riu guka tutanahinga mwaka. Na kiriko ati ndwagiuka. Riu tutiriganite. Na turigaine kuria dinner. Twiriganite the dinner. The dinner was super good. Na ria turaragiririo horo wayo. Na dinner ni koretwo iri njega muno. Yaririirio. Andu mafuatite speech makenda guthikiriria kuri andu maraiguire rita ria mbere Chairman Peter Muga kiaria. Kuri andu maiguire kuri mundu akioneire ndindi nyoro hakuhi. Na aria ngiruma ake understand uria tukoretwo tukimera horo wigi wa shares. Na nikwenda gucokeria by the customers or the Apromito. Na shareholders nikwenda kumucokeria ngatho muno tondu wanyitaniri wanyu. Ngeithi nyingi muno. Tariu hari andu marokite wabicira metagwo the Joroges. Kuria mwena wa Joska Kamuru. Ni muthuri na mutumia. Marokite muthuri we mwenyewe. Muthuri is a former KDF. Oh wow. Na maroka na ndota yake wetagwo Liz. Na maroka na sani yao. Na marajira acio angine guka matanoka. Ndacoka ndero ngugeithia na ndumetagwo Mr. Rafael Jeru na mutumia wake. Tucio ni ara tuthiete tucamanitie. Of course ni njiritwo ngugeithia muno na mundu wetagwo Mr. Peter Muriithi Njoroge. Ni mari ati mundu wetagwo James Kagoni. Ritwa riu rimite kuri kuu Kagoni. Na kwao ni kuria Gatundu. Ndiramona ni ngu. Yani tukuingia tu. Mugeithie Wena ngumo taki. Nake no yakire mundu mwega. Ndramwira ni ngukurehera ngeithi. Ndamwira turoka tukionaga wa Karito. Ona ndu akigeithio ni Shiko. Majiko akoragwo kure Regina, akoragwo kure mwana wa UK. Wetagwo Regina. Etagwo Regina. Okay, gwiciti ni kundu gwetagwo Regina. Ajira wa Karito ahone na ihenya. Aigue wega na ihenya. Ithuĩ no gũcoke tũkoretwo tũgĩcokia ngatho mũno tondũ wa ũnyitanĩri. Andũ anga matiramenya tũrĩ aingĩ ũguo Promito. Andũ anga maratuona gũkũ mĩtambo-inĩ. Andũ matiramenya tũrĩ magorora gũkũ. Rĩu ona mũndũ ũtarĩ na idea no rĩu
Rarĩkire kũme andũ arĩa me maũndũ ngaro matiaragia. Ngwĩre andũ anga matiramenyaga tũrĩ aingĩ ũguo. Na arĩa makĩirwo andũ arĩa mena construction account. Arĩa tũhandĩire over. Rĩu andũ makĩgomana. O enyewe. That was a beautiful thing. And you know rĩu andũ marĩ na ihinda rĩa kũrania we ona gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ma no ĩhithe thikũ nini no ĩkoimĩra ndĩhenyũkaga no yoka ĩkiragia kira kitu ndĩhenyũkaga mũndũ ũmwe ngwenda kũrehera ngeithi ciake rĩ na ũrani challenge mũno rĩ ngũmũgweta rĩtwa rĩmwe ndigũtirange kũgwetera macio mangĩ rĩ tondũ rĩmwe andũ amwe njemanagia nao ngona encouragement yao nĩ ĩnjĩkagĩra mũtisha mũno ndakwĩrire gũkĩtwo gũkaingĩrwo nginyagia nĩ mabatha maromitha marauga we na no kwaria ũranĩra na kũu kĩharu na batha no mitha marauga makiuga nĩ maraigua maiguithĩkĩte wakaritũ no mahoya mutumia ũrĩa ũmwe twakĩire twĩrĩgĩte kũheana rũgano rwake ũrĩa ndakwĩraga wekaga novena rĩ mũndũ ũmwe aranyandĩkĩra aranjĩra ũcio nĩ my cousin kũmũraria nĩ gwake na niĩ ona ndoka ndatuĩka wa Promito nĩ ũndũ wake tondũ rĩu tũraria horo ndĩithuĩ tũtikĩ mũĩ arauga tondũ rĩu mũraria ũhoro wa my cousin na nĩ ndĩmũĩ ũndũ wa kerĩ mũndũ ũmwe etagwo Mr. Joseph ni security guard arĩa tene metagwo watchman anjĩra niĩ ndĩrakenda gũtuĩka member wa Promito no niĩ ngirigana ndingĩona ciothe hamwe tondũ ndĩ kaũndũ ndĩkĩrĩ na mahũthĩro mangĩ na maũndũ maingĩ mũno no nĩ njokanĩrĩirie ngiri 90 ngwendaga kũmenya kana no njĩtĩkĩrio ndĩhe ngiri 10 thutha-inĩ baadaye ũcio na to ũkĩmũsapoti ona tikaba ndĩgĩcirutia rĩ niĩ akanjo mwarihire kĩrĩa kĩendagwo taitũ rĩagĩa na mwĩhoko rĩa kũmĩona rĩagĩa na mwĩhoko rĩa menya taitũ rĩu nĩakwo niĩ ũndũ ũmwe niĩ njũĩ atĩrĩrĩ mwaka ũyũ nĩtwarĩkĩrĩria wega mũno mũno ona Ngai gũtũtheria Ngai rĩ atwarĩrĩria biũ mweri ũyũ wa December rĩ nĩ mwaka wa Ngai ũyũ ũrariĩ ngeithia tũgeithie guoko kwa Ngai nĩkuonekete na njĩra nene mũno ngeithia rĩngĩ hana rĩagĩire mwana thĩinĩ aigua nake taitũ nĩyoneka kahũni nake nĩarakenio nĩ taitũ in fact mandĩko moigaga atĩrĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere chapter 2 rĩ I think it's verse 2 or 3 ugaga atĩrĩrĩ hana thutha wa kũheo mwana iga atĩrĩ rĩu nĩ thũ ciakwa ndĩrathekerera ithuĩ twandĩkĩte mandĩko nĩũrĩa kwandĩkĩtwo andĩkĩtwo rĩu nĩ thũ ciakwa ndĩrathekerera thutha wa kũheo mwana thutha wa kũheo nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maigĩte ndangĩgĩa mwana rĩu moiga ndangĩgĩa mwana rĩ rĩu yagĩire mwana rĩ ngwĩciria nĩ tondũ wa Penina ona in fact kesi ĩreka atĩrĩrĩ andũ matũrĩte manyũrũrĩtie manyũrũria rĩ rĩu nĩ hĩndĩ hana acokagia mahoya akaiga atĩrĩrĩ akiga rĩu nĩ thũ ciakwa ndĩrathekerera tondũ mwathani nĩanyonetie wega ngũthomera ũrĩa yugĩte thomera ũgĩthomagĩra ngũhe ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Mr. and Mrs. James Karanja aikaraga kũrĩa mwena wa Arizona ũcio nĩ witũ arokĩte gwĩka ũhiki nĩarekirie ũhiki araingĩra kuo Ngai amũteithie mutumia wake wa mbere nĩ kũhurũka ũcio mũndũ ũkoretwo kuo ndarigĩtwo nĩ maũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkĩmũĩ ena mutumia mũthaka mũno mutumia wake mũtungatĩri na nĩ marokĩte wabici na maroka na marahingũra construction account marenda tũmakĩre na makĩrĩ investors aranjĩrire niĩ kuma day one gũtirĩ ũndũ itoĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩka wothe na marĩ no hiki wao kũrĩa mwena wa Rongai mweri 12 Jamhuri a very beautiful wedding nĩngũgĩkĩria tũbica wone congratulations kai mũtũ join kĩhiko-inĩ tũwe bara tũrĩ aingĩ kaitũmarĩrĩrie rũgendo marriage works Gĩikoro kĩo gĩcipaga mũndũ Mandĩko maiga thĩinĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere chapter 2 koiga atĩrĩrĩ Hana akĩhoya mwathani
Hana akihoya akiuga atiri mwathani ni acanjamurite ngoro yakwa ndi mukeni muno ni undu wa uguo ekite ni guthekera ndirathekerera thu ciakwa ndi mucanjamuku muno ni undu wa uria mwathani andiithitie Tathoma ringi. Iga atiriri Samuel wa mbere chapter 2. Ndikagirwo no kwa ithimu ithu ta Promito na andu angugu akaranga. Ndakwira tondu Ngai arugamite na ithuĩ. Hana riu ni thutha wa kuheo mwana. Mwana wa Karito ni enda kuigua. Thutha wa kuheo mwana. Hana akihoya akiuga atiri mwathani ni acanjamurite ngoro yakwa. Ni woroiga uguo mwathani ni acanjamurite ngoro yakwa ndi mukeni muno ni tondu wa uguo ekite ndi mukeni muno ni tondu wa uguo ekite ni guthekerera ndirathekerera thu ciakwa ni guthekerera ndirathekerera thu ciakwa ndugitheke akiuga atiriri ndi mucanjamuku ni undu wa uria mwathani andeithitie ndi mucanjamuku ni tondu wa uria mwathani anjikite andeithitie riu ri nake muthungu akiuga he who laugh last loves best nake Paulo akiuga kirikiriro kia ndeto ni bata ukira kiambiriria yes so ni gucokia turacokia ngatho muno wa mbere ni mundu wothe turakeire mwaka ucio akorwo ni agire mweke wa kugia na macabi ma gwaku ni tukwenda gukura congratulations andu ari othe twakire na tugathie handover na ni nyingi muno na ni njendu ingi ona imwe ciikitwo tutari kuo ni ndiuka andu mamenya kuri nyingi muno yanekaga ni na ona in fact na mawira mara tukona mo wiki daily ndungihota kuoya cio tondu ringi almost every day kwinayo jokerie ngatho muno ari othe marahingure construction account twina offer na jokerie ngatho muno onare maratwikire part of Promito as a shareholders ndimucokerie ngatho ndituritaga Promito family Promito family ndimucokerie ngatho na njira nene muno turaugire atiriri ona ungikorwo ndukuhingura hardware ona ukorwo nduri supplier wa muthanga kana mabati kana mahiga kana thimiti ona ukorwo ndwendagia marangi ona ukorwo wendu gwaka apartment ni undu wa gutwika part ya Promito uhana mundu hingurite indo icio kiria wigireire ni kiagirwo ni guguteithia ukahana ta mundu waingirire thini wa construction industry one of the peoples kana are maigirite majiriria atiriri ni this idea ya Promito ndari nayo 2012-2013 ndingikwira ndagire kuingira niki riu ria ndiraigire hena mweke wa nie gutwika part of it na ndirendwo mbeca nyingi na ndirendwo gukorwo ngiruta wira ucio tondu ndirabatara kuroka kuo no gutwika part of that's why I joined nditukiugite atiriri mane maria metagwo matangatho mundu utanahota guka kuingira hindi ino ri akono wandikite email tare kubuka kana wandike email to bukite ri kamuira auditors mahingite ri no ubuke na wikire by 15th of January no rihe uge atiri ni ndirio na interest ndakuheire ngerekano no igure nginya gitukia kuria twikuria Safari Park kuri mundu mwetari uragurite shares 150 na ni arenda kuongerera wa another 150 shares 150 shares liwa kori atiriri ndaruta mbeca kuria ri njuke nacio guku ri ni ndaruzi benefits na ni hindi kurahingwo eigietera kuri undu kungiuka so akiandika marwa akiandika email akiwa ni kubuka ni ndabuka so that is around ya kubuka tondu no ekirwo register-ini nigetha na auditors magikari considerations zire uko part of it na nigetha riu andu mambiriri twarikiria reconciliations twike allotment then after that tugie na share certificate ugo mundu ungikorwo hau na muthuri murata wakwa wa kuria kwitagwo Kimende ebucine muno yugwitwo tomato mara ukite kunjera kura Christmas na mutumia wake mutumia wake ni aragurire shares na muthuri aragura ciake marieri riu muthuri ni aje ndiragurite na ndenda kuongerera ndamura no buke marokite kunjerera riu ugikimaka muno ikiguritwo igakigurwo ikarikirira mundu hari andu ingi muno mamaketie makigura no ni ngoenda gukwira mundu mumaketie muno akagura ti through me wabici metha ya kagoni on haun akagura ngona list ni ngoria iri twariri kai na ndarakwira ngoria kai iri twariri ndari menyoini geithire kugeithio ngikoiba guku tutikiheire wakari tukanyamwa arumage by the way ukuruma thaa ici kana thutha kiarume thutha-ini kanyama no arume thutha-ini
no ri lego tugukenda ukigate tucoketie ngatho muno na twina offer ya mundu na ni try extend up to end of January mundu kuhingura construction account by now uhingura construction account na we deposit 100,000 ni tugukuongerera statement yaku guthoma 200,000 iyo ne boost ne boost nene muno gwiraga ungigwa he mundu gukurehera thimiti wa 100,000 haha no ugio na nginyagia na moraro ya gwaka ungigwa he mundu gukurehera mabati ma 100,000 haha ona ni ukuigwa no wagia moraro ya gwaka ungigwa he mundu gukurehera kagoto kana indo iria ingi cia 100,000 ni ukuge moraro muno kana to gwaka riu ngiheo 100,000 ngika atia ni bio ngeheo 100,000 ngika atia nacio riu ndo nake mibango no ikigia kengi na kengi riu angiciona angikona mibango ingi cenjio ungitora kanitha cigana riu wacoka nako kada acoka kuria mumite no ndige kirathimo ndige akanyamu nguikiria ngai which is very okay tukiuge ati tuge aikorwe hau uguo na ndiri wahingura construction account ni hinde rĩa kuria kuhingura construction account urabatara kuhura thimu 07295656 ngetha wambirie mutaratara wa gukorwo ukihingura construction account wekira ciringi 100,000 ukaheo 100,000 urikende kuhingura construction account wikire construction account wekire mbeca ciaku tucoke tukuhe mbeca ici ingi na maundu makorwo me mega before that ri tondu twerite mwiroreri wa Karitu ni murwaru ri ni korari murwaru ni ziurura ni kiura iguaga ngona thitaire ta ngugonda ikuina ona tetari thi cigana 2 kana 3 ni kugwa ndiraigua ta ndirarwa riu handu hathiagwo hetanitwo ni atongoria ngicokera njira ngigua thiurure yo ri ndinaigua ta ngukinya kuria kurathio ngitira riu buritie akoretwo nake ari o mihang'o-ini yakwa na gukihe ndawa na kundungata na kiria ari nakio gia gukiria ona ugwitwo kahuni nake ndangikiuga ni arekereirio kuma giuka riu no riu aniko we Jimmy ugitaririo gwathite atia ara wakati turacemagwo ni mild stroke which stroke mild yari mild no ri ni akihotire gugitharwo na ihenya na ni athondekirwo ni muhure nginyagia mbica muno kuria Thika na agathondekwo muno na agatwarwo nginyagia ni mutungatiri witwa Reverend Martin na mutumia wake Afresia ona tirimwe ndetigwa koretwo agithondekwo na ndagitari akauga she is free she is out of danger no dawa no arakenywa na tukwenda gucokeria ngatho mutungatiri Martin ni ndikana that on Sunday ni twaririe muno utuku thaa 7 niguo mamuinukagio tuku athiite kuria Thika akahurwo mbica kana tiguo niguo kwari thaa cigana thaa 8 cio tuku udanido ni ndagitahikaga ndagiamenyire so riu ni atangikirwo na ihenya muno na ni kuigua wega riu ni turagia na ndagitari wakwa anjira ndehere wa Karitu supplements ici ni cia gwikira mahindi make hinya joint ciothe cia mwiri cigie na hinya tondu mundu ari guthukio ni mwiri riu ni ugikoragwo ciega cia gitego joint cie na hinya riu ndani cio ikuruta riu eno ari nyuaga utuku ina calcium ina magnesium ina vitamin D3 na zinc ciothe ri ni cia guteithiriria nginyagia mahindi make magie na hinya ati ina calcium ina magnesium uga magnesium ino uri nyuaga utuku warikia kuria ri ugithie toro no wakimari uriki no wakimari togwe gutariria no ni gucoka ngitaririo na fresh ino uri nyuaga utuku na ni athi 10 eyo ukirikirio ukohana kairitu ino igwikire hinya muno nigetha ikire joint ciake hinya tigane andu makiri rimwe tutamenyaga ri njiguaga andu aria mohigiriire maundu maya makiuga atiriri tondu indo imwe ni ithiraga no kondu ri murwaru no kuri indo ithiaga ipunguite thiini wa mwiri
minerals ta ici ni ciendaga guthii ki boostagwo o ringi immune ugathii ki boostagwo ringi riu taru ni wongerere calcium yake mahindi magie na hinya na tondu ri no akiri indo iria ciothe ciagirire no kamuira arite cokererie ri ino already ni njokanirie ni mburugu tukunywa niguo njigua andu aria mohigireire makio ni imwe haha naho ri hari nengi ici nacio rinyuaga o rucini ino ni ya kuongerera thakame by the way na ni njore thakame no ni njore thakame ni ya kuongerera thakame na iri na iron iri na ki iron riu tukanirite ici cieri uguo nginyagia nerves ta riu he kindu twitagwo neurotransmitter nigetha nerves kuma meciria ri thiini wa mwiri ri ikahota gutuma riboti uria kwagiriire na niki gitariho riu ino ni ya kuongerera thakame ino nayo arinyuaga rucini imwe rucini wanyita uguo akarito ngutariria na thakame iki atia yongerere thakame riu ino ri wonganiririe na ndawa iria arandikirwo kuria thibitari nigetha ri mwiri wake ukinina thiku icio turauga thata twina offer ya kuhingura construction nake akorwe na hinya muingi wa gwikanga tu maundu tondu ni mundu wirutagira wira na moko make tikiguta ni ona wiriga mugunda no ngitire ndatiraga riu ndiraiguire uru ni mundu witu maundu twake na ari na hinya na tukwenda gucokerio na Freshia ngatho muno tondu Freshia niwe maikaraga nake guku na niwe muroraga hari mundu andumire ciringi 5,000 ni nguthoma ritwa riake na aranjira ni cia Wakaritu yakihura ruhi kugeithagio ndauga murathimwa muno mungikuhuthiraga no muhuthire na ndimenye ngikoguo ajirire ndimwikiriria ndimuhe kanyamu ona hena mundu ena wakiri ahire 1,000 ya Wakaritu na 1 ya Karitu na hena mundu wanjirire ngurire Wakaritu uthi gukuna ciringi 500 ni njira Beriwe batubia tuko barwarite kana thundira uko icagi ni bia ora bia no gukere gukera tari ndo ahona taito ne twarehire ni mutungatiri riu taito ri gugicokererio maabici ma migunda ri riu ni guthie process na riu ni akugia taito na riu ikuma ina ritwa ria Mary Wanjiru Mary Wangari ni kwenda yongerere ritwa mukune atiri riu toni wandikitwo Mary Wangari newe nginogo yandikitwo tutikuongerera undu njikiongererwo mukune tondu ukire wa mukune acha tutiguthukia taito mugunda ni mutumia wa gurite no andikagwo muthii twambe tutigane nake riu ri ndigukiigua ndeto riu ri taito ri Wakaritu ni akugia riu taito na tukwambiriria process tondu haria twahingicikagira ri tweciragia yandikitwo muthe na nikio twakinyagira mundu gwitwo Wairimu to tweciragia riu no akora yandikitwo muthe no nginyagia ambe gicoke na moke mathie succession na ki na riu ri nwamenya mundu gwitwo Wairimu ndatutumagira nyamu iriku ni mwirigite kwaria thiguku ino tutirigite kwaria na Wairimu ciana ciaku itinoka ukorora thiguku no ni mundu turigite kwaria nake thitha wa gatinda akuga teitha wa cia muthuri mwega ucio muikiria matano ndimwira atwarire Wairimu no ukuririkana mwiritu muciari ni muciari ndiriganagirwo niwe ndingihota yani ni aratumanire Wairimu aramwikira aratumanira Wairimu ciringi 500 aria thiguku ahana atia Wairimu no augire atiriri ndakira na thimu-ini ndangite ciana ona gukorwo Wairimu ni ambire kura
akiuga ciana ciake ndangĩte amũthondekithia kũmũthondekithia thiĩte mathibitarĩ taki rĩu no aigua no nake Ngai amũteithia wa irimũ ũcio aume kwa mũthuri ũcio wa thutha ũrĩkũ ũcio rĩu akĩragwo arĩ nake ũyũ wa thutha nĩ ũrĩkũ ũyũ wa thutha athiĩ kũrĩ mũthuri wa mbere mũthuri wa thutha nĩ ũrĩkũ ũrĩa wamũgũrĩte rĩu ũrĩa weragwo atĩrĩrĩ atĩ ndena kũgũrũ kwega no arĩ na kũgũrũ kwa mũciarĩre rĩ ehere kuo ti kũgũrũ kwa mũciarĩre mũkongo akũrĩa kongo aume kwa mũthuri kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũyũ wa mbere nĩ agũkĩmwĩtĩkĩra amenyete aumĩte kwa mũthuri ũngĩ ũyũ wa mbere ndarĩ na thĩna tondũ augire maitho-inĩ ndangĩte ciana ciake nĩ ciana augire ndangĩte ĩ mũthuri ĩ mũtumia mũtumia atakĩrĩ na ũru mũtumia ũyũ rĩ ndĩrauga ararĩ kwa mũthuri ũngĩ arĩ kwa mũthuri ũngĩ rĩu niĩ icokera rĩakwa kũrĩ ithe wa cira nĩrĩo itaiguĩte rĩu nĩ ũyũ mũthuri nĩ akũmwĩtĩkĩra ume kwa mũtumia ũrĩte agathiĩ kwa mũthuri ũngĩ rĩ agathiĩ agaikara kwa mũthuri ũngĩ rĩ ũrĩa wa mbere no acoke amwamũkĩre niĩ nĩ ndĩrona nĩ amwamũkĩrĩte nĩ kĩratũma uge ũguo njauga ũguo nĩ rĩrĩ kuma rĩrĩa arwarire rĩ ũyũ araruta mbeca wagĩtwaraga thibitarĩ akĩmuonaga ta rĩu erĩ gakorwo nĩ worire rĩ ume kwa mũkune rĩ tuge nĩ wora rĩ ũthiĩ kwa mũthuri ũngĩ mũkune no acoke akwamũkĩre rĩngĩ no anyamũkĩre tondũ nani ndingĩkĩona ũndũ kũrĩa nĩ ũndũ wa hĩtano nĩ ngũcoka kwa mũthuri wakwa wa tene agĩkorwo nake nĩ ahikanirie ndangĩhikania ũguo ndũngiuga ũguo ndangĩtĩkĩra kwamba kũnde ndangĩtĩkĩra kwamba gũte we no amũte no we ndangĩtĩkĩra kwamba kwa ũguo nĩ ithuĩ tũteaga nĩ ithuĩ tũritũhagia maũndũ agĩkorwo we Wakaritũ we by the way Wakaritũ is a good example atĩ no ũtũngane na Mr. Right wĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩngĩ ino stories ciandagwo warĩ mũbango wa kũrarĩrĩrwo hanini igua ũguo kwĩ mũndũ tarĩ ũngĩkorwo kũrarĩrĩra ararĩrĩire kũu ahikĩte no nĩ ũronire karũgano ka rĩrĩ ndĩrathomaga karũgano ngathĩti-inĩ ka mũtumia pastor wĩtagwo Pastor Lucy Wairimu yakoragwo kũrĩa mwena wa Naikuru ndigwathoma gũkũ ng'enda-inĩ ngacoka ngakona ngathĩti-inĩ nĩ arĩ na kanitha atungataga Naikuru akaihũria maratathi ma green card na akauga we ndarĩ mũthuri na ndarĩ ciana na maratathi make makahĩtũka na akona maratathi atĩ agathamĩra ndagathomaga gũkũ ng'enda-inĩ agathamĩra Amerika okĩririo mũthenya oro ũmwe na ndarĩ mũndũ erĩte mũthuri mwĩnake ndagĩka-inĩ ĩyo ndũmwĩrĩte mũtihĩtanĩtie ciana itikũhĩtĩirie na kanitha no ũgwetereire ũmatungate atĩ okĩrarĩ we agĩthiĩ agĩthikũ agĩthiĩ Amerika atigire mũthuri na ciana nyũmba ĩni rĩu rĩ na kara discuss mũno ndĩrona nginyagia andũ makiuga nani akĩrĩ ũguo ndekire kara discuss mũno karerwo atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ gwĩtwo ũyũ pastor rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũtumia ũtũũre ũbangĩte tondũ karũgando ka kũbanga na kũrĩa green card ti ka mũthenya ũmwe rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo ũbangĩte kahora na mũthuri ndakũhĩtĩirie ciana itirĩ na ũkĩrĩ o mũthenya ũmwe ũthiĩ namba 2 mũthuri ũcio ũkĩrire wake agĩthiĩ kũmwetha gũtirĩ kũndũ kwa arata kwa andũ ao amuonaga agĩthiĩ kũribota borithi borithi cirĩ ũtuĩrĩria-inĩ wao nĩo mamwĩrire mũtumia ũcio aratuĩka nĩ gũthiĩ athire na passport yake aratuĩka ĩkirigirwo kũrĩa Jomo Kenyatta International Airport agĩthiĩ bũrũri wa Amerika nĩeherera mathĩna agĩthiĩra
Riu ri nigorake discuss na riu tondu green card mundu ni akiragwo aikorwo ina family ugithii nayo aihuririe we ndari mundu wende kwenda gitango married but single na kutia muno nginyagia ciana aracitigo guku riu koria atiriri tari kwa hi kwi mundu ndagika-ini no we ni kubanga arabanga guthie we kaiterega gukwe rugano hanga kwira atiriri na ni muthuri uyu hari uguo Murang'a tauni agakorwo na mutumia makorwo na mutumia ri nake mutumia uyu makorwo makiendanite ni maguraniire property na magaikania kaida ka miaka ta iri maike kaida ka miaka ta iri ri mwanake murata wakwa rugaga ri nie muthuri ucio akihurira thimu ni ndiadirito cia nginyanirio akihurira thimu akinjira hihi ni ngwenda gukuona tondu ngwenda uhe namba ya mundu fulani urugaga ngimwira tondu ni murata wakwa ngimuhe namba akimwira mwanake ucio murata wakwa akimwira akirwa atiri kwa mutumia ri kwina iruga ni mutumia wa mwira ni mutumia wa mwira mucie kwina iruga kwina Thanksgiving mami na irikite ku riu nyina blessing yakwira ena iruga na riu ri noe athuri atene ri tutiatuika excited guthi kwa mutumia so tondu ri ngiona ndukiraciti na ni mathie mena kaundu kwao uthoni ndurangarangagwo riu mwanake murata wakwa akiheo wira wa andu 100 mutumia akimendokeni support akimusupport na irio mwanake agithia akiruga irio muthuri ucio agitwita mucemani na mwanake urari kuruga tukimuriga ugo na rira hanaga ate nigo ugo na ndiraririega ageni ni marokire na turagia na ihinda riega uguo no uragithira aikikarangite ri ningi kuu kwa mutumia ri ukigia na igongona ringi ni mutumia uramwira ihi gwitu riu ri family tugusokanagira twina igongona kwina andu maroka gwitu ungini support ate muthuri to no mundu mwega ri akimwira mwanake ura ndagwitite wa kuruga ri agikimwira ni gugusupport mura expect andu igana riu ri agikimusupport na mwanake uyu agithia kiruga aruga ri ningi wikikarangite ri muthuri uyu agitwita o kihindoro kinene muno akiuga ri kwina uthoni wa mami wa uyu riu ri akirugire ki uthoni akirugira andu ta 300 kana andu 400 mwanake uyu agithia akiruga mwanake uyu akimake mistake ri uria service providers makenaga the day was successful toto le na ithu tuikagia mbica cia kuria turaka nigetha uria tatuite itu one kuria turagiaka kwanja mwanake ucio ahurite mbica selfie we niwe wa mbere tondu mwendo uyu na andu eri mahikanitie tumbe oimo uhiki wa mutumia wa muthuri uyu na we ararihwo ni muthuri uria no ria oi ni nyina woyu wino thori ugo riu ri mbica yo ri akimikia mtandao by the way ni wa mubetireire na hindi yo ri mutumia uyu ri andi hindi uyu riu murugi murata waku akiandika congratulations Mr and Mrs yes no riri undu orodu cio na thengio ni tondu wa gutuhe wira undu cio ndu gukumakia undu cio ndu gukumakia mutumia uroka kuhika ri oimire kwa muthuri uyu Thursday nigetha akahike Saturday uria mundu athia mbere mukahariria igongona akimwira ndathi no ni gugucoka njuke muthuri ucio onire mbica icio akihurwo akiona mutumia wake ni arekire uhiki no uhiki uyu ri uguo ni kuga hindi atumanire irio ria mbere ri kwari kuhanda ithigi ria keri ri ni uthoni ria gatatu ri ni uhiki ego twira ngombe kabagwo ni ungi riu ri uguo ni kuga atiriri I don't know whether it is true or it is not true ati no wone Mr Right kana Mrs Right witheire na example neno na muthuri ucio turaria oro wake njuri atiriri Adore makorire ya kuhehea na mambere njetoguo wahire na mambere oro nawe atiriri maundu mekuoni no uyu ndari kindu umire nakio kuria ndari kindu umire kuria ndahendirie mundu ucio we waimire atia ndiahenirie thahabu
ti thahabu kuria ni kuria kungi nduri kindu umire nakio nigetha uke gwa thahabu ji kindu umire nakio no no amwirire wathie kuhika ndia mwirire wamwirire wathie ku ita mwirire ndono anyingata ndatoka gutu ni bunjo yari kuo ni bunjo we arute rigetha igato aiga rutire bunjo rigetha igato nigetha acoke athiete guku wacokire guikara ihinda riigana atia nigetha uke gwa thahabu wauma kuria haya thahabu ndari mwana we ngutaririe no we wangiraga kuria ndaguritwo ai na micoro yake wewe ndararire aibire kuria ukite akihana kesi ya riri yoyo tondu no korona uyu Thursday agirirwo iyo Thursday no kwagirirwo ni uria Aigua. Ngani ndamuria ati guku wonio nuhe anake matigire na kuria maragire ugo thahabu ni okaga kuria ni okaga nake murata uyu wa mbere aranduria ati muraria nake nuhe haha ndahitukira andu ha ni ndimuwe ni uyu nitakimwe ore mjaja ni maudu wekuo na reke ngwire sometimes riri mundu ni akoragwo riri Ngai ni akuheaga signs tondu muthuri to ni eragwo atirire umenye kwina andu moi town u ni arahika makamuragio uhikini mureka uhikiri oi tondu ni ari horo uhiki no riu no harete ugecia ni uyu arorio uyu muthuri ni arorio mureka uhiki tondu andu magecia niwe mareka uhiki nake aka dismiss tondu ngikuri ureka uhiki ni ndireka uhiki ningumwira no ndoi ndi uraekwo ni uri riu kumwira atiri ni urirwo riu akaritwo ria ena mbuthi cio riu njurire ndweraga uria ungi ni urahika ndimwira ndimurutitie ha maundu mekuo reke ngwire maundu macio mekuo muno na ni ndirambiriria kumona muno ihiko-ini kwi mundu urabangira we already karugendo gake ni gathiru no kayari guku ni ureta married but single ona kule kanitha gwitu ri hena gikundi kinagwo kia single mothers tarĩrie mũrĩkia ndakio wega ndawa ici nĩgũtarĩria hena gikundi kinagwo gia single mothers muthenya umwe ri twiku kanitha twikarite thi tukiona mutumia ime na muthuri athi kwina gwa singles adiriri gikundi kira kiraina ni gia single ndumenya ru kanitha ru ni nginya wenda andu othe mundu othe igwiganire inyu mutari andu ri na inyu mwithondeke imuka ona ngwiciria no njire ma ya kumenya ati nigetha mundu ngikenda mundu ri akione ro the single mutumia wikire ngia ri muhiku tauni yako ibira akiwira kwa single ukona ucio ni nyina brace deke maundu mekwani reke igua ngira mundu na weko ikio ngetumaniririe rekori we na wero orete maundu ndionete maundu tondå ngähiki å hiku ngä ka å hikire no ndambä gå kå ucio no ndigå kä gwetanä ndä rakä hikio nä hau ndä reka å hiki aca certificate nä tå ragia nä tå ragia ä na wakä marigi o ya kä hiko ä te kå wakä marigi å yå ndwanengerete wa irimå munete rä u wa irimå nä må thiru taito nä gå ka riu ri no muraka ndino sometimes kwina andu mareciria atiriri just because ati ni turari mwena wa share tutiraka turaka muno mwaka tugwaka nyumba turaka muno gutikire ndanire umonetie list ya iria turahandire over quote eno ya muthia wa mwaka nyumba iria twahand over quote eno ya muthia wa mwaka ni turaka muno na turathi na mbere na gwaka nyingi muno na riu ri taru this 2026
twina project makiria magana mana signed contract ile ciagiru no ukorwo ikirutirwo wira this year irambiriria nyumba ile tukwambia guku ile tukwambiriria no tungitua gwika handover tuge tureragia handover uguo ndikuwa tutingemeki because it's every day aikoro ke mwaka wina ciumia 52 ri na thiko 365 na turaka 400 ri kana kionekete mutimia gwetwo wa Joyce ni arenda amumwakire wa haha thuita uria okite igongona ria kwa ngigurwo ndio thoni waku ni arenda oguo tumwakire nyumba ni yagire maria okay twina project nyingi muno twina project nyingi muno na process no area no ri twina good news good news ni atiriri na nitukwenda kwambiriria na andu a mbere riu twina product iri iretwo buy and build buy and build buy and build ni atiriri we uthio twonie kia giaku hari urenda kugura na kondugurite to ni tumenye ndi na kia we ndri na kia no had identify te wina kia okay higure construction account kama kawaida no sagure nyumba iria wenda gwaka oku gwitu ucoke uthi wethe kia kiu gwetha ri na nyumba already ithuĩ nyumba tutukio nĩ mbeca cigana nĩ tuge nyumba nĩ ya milioni 8 kwa ngerekano na kia nĩ kia milioni 2 ũguo ciarĩ igũka milioni 10 no kia we twakwira uthi ugethe to nĩ tũrĩkĩtie kumenya kĩndũ kĩngĩ gĩratũma andũ aingĩ makorwo maremerwo nĩ gwaka nĩ rĩrĩ niĩ na kia ndire na ndathi ndagũra kia ndiona nginyagia 30% ya gwaka tũrauga nĩ tũkwenda kwambĩrĩria product ya rĩrĩ buy and build buy and build product ya buy and build tũrauga atĩrĩrĩ we ũthiĩ tuonie kia nĩ kĩrĩkũ mawakiri maitũ nĩ magoka gwĩka kĩrĩa twĩtaga due diligence nĩ matuĩrie mũthi na mũthogorane o tore guthiaga mabengi-inĩ we muthi muthogorane na mwene na muiguanire na mwene na muigua ni milioni 2 ukio twire riu ni nyonete kia no ukorwo ugiuka gutwira already ni uhingurite construction account uguo no ukio hingure construction account ucio ukio thiugethe kia cingigoka milioni 10 nyumba ni milioni 8 na kia ni milioni 2 cigaturanirwo ciothe kana iri cigaturanirwo hamwe tukwira riu wethe 30% ya ciothe uguo ukiorehe milioni 3 okay ithio na ithio tugwethere milioni 7 no riu kaita itumenyage ni ithue twinayo no ni ritwa riaku na ritu riu ni ithio tukume to ni ithio tukina mbeca iria nyingi tugwakire na tukurikiria hau we wacagura tugwakire na tukurikiria na nyumba uyo we urenda na nyumba uyo we wiki atia wacagurage riu uri kwika pui mwera ukire irauga tondu haria marenda gwaka property erendio milioni 6 na nyumba iria marendaga gwitu iroka kindu I think almost 14 million ni milioni 20 ciothe ni 20 riu makona 6 no mone no mariha na matingiona 30% gakiuga atiriri icio 6 ri ni kuigana 30% ya mugunda na ki no title riu menyage moko-ini ma Promito riu turathii tweka due diligence nigetha tukorore kiria kingi utahotire kurora riu makiri maitu na andu a survey magathi mageka due diligence riu product turamita buy and build riu giuka kwa Promito ri kuma mwaka wa 2026 ni tumira unchite kana udi ni ndaunchi riu ni ndatumira unchi tugwetagira ro haha already tutrambite kwa kwanirira ni tondu wa gwika piloting iri utaigire ta ithatu uguo tuone ura iguthie na ni turona ni cingiranite buy and build now buy and build uguo ni kuga atiri riu giuka kwa Promito ri no hingure construction account no we bangite nginyagia tugakugurira na tugwakire na no hingure construction account tondu we wina kia na ni urenda twaka na kia ni uthi biocagure ticitu tigama andu amwe ni magioka gwituria ka gwikundi tuiguite ticitu wethi haria hegukenia tukwira kiria gituma twende gwaka hauri tondu hari kiria gituma biocagure rungai hari kiria gituma cagure na ikuru nyumba ni yaku hari kiria gituma cagure kungi riu tutikwenda gukudictate tugie ati no nginyagia thiugure haria acha wethi ucagure kiria ukwenda hau ukuona we wona wathi wacagura ri uge ni haha uguo kuri mundu tariu urahingura construction account we matanya make ni ma buy and build
make nĩ ma buy and build akauga tũngĩhingũra tondũ nĩ njũĩ nyũmba na kĩti gaĩkorwo ciothe cia milioni 2 ona nyambĩrĩrie kwĩbanga gũikia kĩrĩa ingĩikia rĩu thiĩ ngĩethaga kĩa ngĩmenyaga he handũ ngathiĩ kwĩ Promito ndĩmere nĩ ndoka kĩa gĩakwa nĩkĩo kĩrĩa rĩu nĩ nyonete kĩa na nĩ tũiguanĩire na mwene na arakendia 500,000 kana milioni 1 na account manager wakwa rĩrĩa ndokire tũkĩhingũra construction account nĩ twaririe nake na ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda 3 bedroom ya nona the only reason iratũma tũkũnyitithanĩrie nĩ tondũ nĩtũragwakĩra ti tũkũgũrĩra kĩa Nito turagwakira no tete mundu kiga ati arendo mumugurire ke ati acha ti mundu urenda ati tumugurire ke hau ni wega gutheria hau ni wega gutheria ni mundu uranda gwakirwo kiria tari atiriri itingĩigana ciothe na ithuĩ tukona tũngĩgĩũka na cierĩ tũgũteithĩrĩrie okay tondu ni ũĩ gwĩ category iyo akona riu ri ndagura kĩarĩ tau ndakwengerekano ya that couple they have a very beautiful plot harĩa hetagwo Grotto Kenyatta Road na nĩ ma identify ite nĩ roka milioni 6 kĩa kĩu nyũmba ĩrĩa marenda nayo ri ni ya milioni 14 so milioni 10 na milioni 3 ni milioni 20 okay mari akĩa giothe milioni 3 ri na icio nĩ marauga nĩ mekuona milioni 3 mathie mari hari riu moka kwa Promito ri matiri 30% matiri ya kwambĩrĩria nyũmba yao nyũmba riu kĩa kĩu ri nĩ kĩhana ta gĩakomia mbeca ciao na nĩ tũkwendaga kũmateithĩrĩria gakiuga atĩrĩ fine 30% ya milioni iria twendire ngĩũkirio 6.k riu rehei riu nĩ ithuĩ tũgũthiĩ kũgũra kĩa kĩu na tumwakire na ithuĩ taitwire gũkũ nĩ tugamũcenjeria mwarikia gũtũrĩha ithuĩ tumwakire nyũmba ĩyo na tumũrĩkĩrie iyo nĩ product ya buy and build nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo kiuga atĩrĩ niĩ rĩu ndĩreka mathabu cia iria ndĩrona ndarĩha mbeca ndikona 30% wethiĩ rĩu wone kĩa ũkohingũre construction account no menyage tũraria nawe nĩ tondũ wĩna construction account na nĩ tũragwakĩra that's the only reason iyo nĩ engagement itu tondu wĩna construction account tũragwakĩra thiĩ hingũre construction account na wambĩrĩrie kũmake even some deposit of a kind is it possible ginya mĩako ya commercial for now twĩhingũrĩire residential okay for now it's for residential twakinya nĩ gwĩhingũrĩra commercial nĩ tũkũhingũrĩra ya buy and build tũrathio gwĩra ha ithuĩ tuthiaga ũkahora tutirĩ ihenya tuthiaga ũkahora tondũ ndagwĩka ũrĩa na ithuĩ tũĩ nĩ ũndũ ũngĩhotekeka ũrĩa tũtangĩhota tũgakwĩra please iyo na tukiendaga ri tutingĩhota ũngĩocagũre product gwitũ uge niĩ ndĩrenda 3 bedroom ĩno kana ndĩrenda 4 bedroom ĩno thĩinĩ wa kĩa gĩkĩ rĩu hau he mũndũ ũngiuga atĩ kwĩ mũndũ ũkwaga gwaka aca no aregire kana ko ndarenda aiko rĩu ũragũrĩrwo nginyagia kĩa maũndũ mothe makĩrĩ marĩku by the way rĩu mũndũ no agire gwaka tondũ nĩ reason ĩrĩkũ ũngĩheana ndũrĩ na reason ũngĩheana ndũrĩ atinoka ati ari ũndũ angĩkiria rĩu ũragũrĩrwo kĩa na wakĩrwo akĩrĩ tarĩ kĩa hinya niguo na ndũrĩ na kĩgwatio ndũrĩ na kĩgwatio bata no kũnyita ka procedure wambe ũkĩhingũra construction account no tanya ũguo na wambĩrĩrie gwĩka kaũndũ wĩ ũthiĩ ũgethe kĩa coke twĩre kĩa nĩ drone na nĩkĩo gĩkĩ na account manager wakwa rĩa twahingũra construction account twaririe ũhoro wa nyũmba ĩno neno nĩ mũthemba ũyũ rĩu ũthiĩ wethe kĩa uge ĩyo ndona tarĩ ngĩingĩra we ũke ũtwĩre kuma ndathikĩria mũga ndachuzire kwĩ andũ thikagĩrĩria na by the way ti wa mbere gwĩka ũguo the ciana njari kũndũ kũingĩ these are accepted products ũguo nĩguo andũ mekaga ithe we ya gũte reke ngwĩre twĩ thutha mũno kũndũ gwa maũndũ-inĩ ma housing wendo nĩ ũndũ wona ha gũkoma reality kwĩna andũ matakwo nginya gwa gũkoma reality kwĩna andũ aingĩ mũno reke to ithuĩ nĩ tuiguaga nĩ harĩ tangĩhota gũkwĩra kĩci iria tũiguaga rĩ ũkaiguĩra mũndũ ũcio thakwĩra rĩu gũtirĩ ũndũ nĩ ingĩteithĩka na nĩ andũ acio nĩ matũmĩte twĩcirie andũ aya othe mararemwo nĩ kũ-afford 30% tondũ nĩ aragũria kĩerĩ ithuĩ tũngĩmateithĩrĩria atĩa how do we assist them na nĩ willing nginya kũrĩha na nĩ willing kũrĩha yes tarĩ no igua tacio no igua atĩrĩrĩ milioni nĩ gũcokanĩria milioni 3 is not an easy one na arĩ nacio okay arĩ nacio rĩu milioni 3 akũria atĩrĩ rĩu 6 milioni na ndĩ nacio rĩ gwatuĩka rĩu ndagũra
ndiaka ndwaka nie to nie gucoka na mwenderi wake ndangĩtĩkĩra atĩ mũrĩhage o kahora mwenderi wake endagia tondũ ena thĩna mwenderi wake arenda ũcio mũrĩkanie no rĩu woka kwa gwitũ gwa Promitol gwakwĩra tũtigĩre rĩu hau ona kana handũ ũthiĩ woe rũni rũngĩ atĩ ũcoke ũkorwo na marũni merĩ tarĩu acio amwe nĩguo marenda gwĩka endaga gũthiĩ kuoya rũni coke agũre kĩe acoke rĩu ningĩ rĩu oke ningĩ ona makiuga nĩ tũkũhũma mũno ona tũrĩhotaga kũrĩha atĩa marũni maya mothe rĩu koko tũgũconsolidate ũguo no for now nĩ for residential homes na whatever you are doing is not new ũguo mũno tondũ rĩrĩ we ndũna nginya kwĩna bengi ĩngĩmenya wĩna thirĩ nĩ ũkega kũgũrĩra rũni Ekuguragira haria igakwira ukorihagire guku the ketu product yothe that is what we are saying no even bond property even yona fegio na ma property tie ni undu mugeni muno tureka even yona mafegio no hari ari mitaratara yao ni meritu ti andu ingi mange qualify even on property ni makwira athii wethe kirio gwetha mugunda na muigwane uke wene tugukugurira urehe title yo gukundu kuriku guku same thing yona ngari matigikwira ndugithio cagure urenda to twi mwene wa construction wira witu no wa construction na solutions cia miako na solutions cia mwako riu niyo turauga product ya buy and build that's a good buy product and build wethi worote kuria wiriragiria riu gwaka thio thure riu ungienda gwaka ku ni ndagĩakire nĩ mwakĩnjakĩire ngĩkena na ngĩcokia ngatho wa mbere ngĩcokia ngatho nĩ kũndwara na mũciĩ ũcokagia kwamba kũracia nĩ kana andũ arĩa marokire haha very new ndio kana nĩ twathiĩte rũracio kwa Akaritũ tũtiakĩrĩ rũracio tithio twarũgamaga gũtirĩ andũ matamenyire nginya andũ a gĩtia kwehu marangeithia makanjĩra nĩ manjũĩ ũguo na agĩtumĩrwo nginyagia nguo ya kĩrĩa ya na ndĩ ndona ũmĩkĩrĩte yathire kũ tikĩrĩa igongona nguo ĩyo ndĩrĩagwo nĩ mbĩa nĩ njige wega harĩa ndamĩigire nĩ njige wega ndĩrĩagwo nĩ mbĩa andũ mahata gũkorwo makĩmenya atĩ nĩ tũthiĩte kũracia tumĩte nĩ kũndũ kũnene mũno tũkire gũkũ gũtarĩ nyũmba ĩno wa Akaritũ akiuga we nĩ arenda augire atĩrĩrĩ tareke njokere hau nĩgetha njĩkĩre ciugo cia kũhinyana ũguo Akaritũ aragweta tukaga nĩ ũndũ wa Akaritũ by the way ona wa Akaritũ tutiamũĩ tukaga nĩ ũndũ wa Akaritũ we nĩ wakĩmũĩ tukĩingĩra gwĩ wa Akaritũ tukĩingĩra gwĩ Kahũni tukĩregera he wa Akaritũ wa Akaritũ akiuga atĩ rĩu to nĩ mwarikia gwaka nyũmba ĩno rĩ mũtikandekie nĩ ũkũririkana ciugo cio mũtikandekie mũtigatuĩke rĩu mũtiriũkaga kũnyona atĩ to mwarikie kĩmũrio kwenda atĩa tarũ niĩ ndiĩ ndaracĩrio na nĩ nyendaga gwĩka atĩa kũracĩrio atĩra tondũ mũndũ wake thahabu rĩ ndarĩ kĩmwe hĩndĩ ĩyo na nĩ endaga kũracĩrio tugĩta ataramu arĩa ndagĩtarĩ Njoka atũraga haha agĩũka agĩtũhe ndeto na mũthuri ũngĩ ta Warorua agĩũka tũgĩthikĩrĩria kĩrĩra ikinya gwa ikinya tũkĩrĩkĩrĩria tukiuga rĩu nĩ twanyita nĩ ithiĩ kĩgambaga tũgĩthiĩ ũthoni uthoni warĩ mũnene mũno ndikĩrĩ na ithekano njambu cia Ngai ngĩcoka ngiuma hau ngĩcokia ngatho ngĩheana kĩrĩa ndarĩ nakĩo na reke ngwĩre twathiĩ ũthoni rĩ tondũ andũ na andũ marore videos icio tondũ nĩ njũ nĩ wĩkĩrĩte haha twambire gũcoka ti ha nyina wa Akaritũ anga twathire ikinya rĩngĩ na kũrĩa thutha tugĩtige tondũ nĩ ciatuĩkaga nĩ ciumaga ũthoni ũyũ igathiĩ ũthoni ũrĩa ũngĩ nĩgetha arĩa nyina wa Akaritũ na mwarĩ wa nyina arĩa marĩ mbere marĩkĩrio hau niho twamenyeire tata gathoni gathoni arauga atĩrĩrĩ ndakirie mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ ngĩmwĩra ĩhĩ gũtigũthiĩ ũguo kaĩ wandera ciana iria ndarerire niĩ ũte ciana ciari iria nĩ iria ndathambagia ngĩtwaraga thukuru gũtigũthiĩ ũguo rũracio nĩrwendaga kũbarĩrĩrwo nĩwendaga mũbango nĩcio tũkĩnina no maranjĩra na mũrũ ũcio nyuaga ngĩmera ngwaci ya mwana wenda noyoragia mwaki aona nĩ maranyua tageria ngĩ wa mũtĩrĩ niguo gathoni ndakende ndakone ta kwenda kũngia mũno rĩ ciana ciria ndareraga irĩ gũkũ nacio gũkũ no rĩu ũcio weta gathoni rĩ
arahũrire thimũ ndĩrahũrire auga atĩ nĩethe mũndũ wa kũhĩngĩca mũndũ mũgĩ rĩu kũrĩ andũ matangĩkorwo makĩmenya atĩ tũrutĩtie kũu na tũkiuga karitũ tũtikũmũrekia ona ũmũthĩ ũyũ no ngakĩrĩ gũgĩaka tũraka aca ti gwaka tũraka na ciana ciake tũkĩmwehereria na ndauga hau ciauma cioneke ingĩ muongererwo nĩ Ngai nĩguo so thank you tũkĩte gũkuona tondũ tũrakĩiguĩte ndũkoretwo ũkĩigua wega ndikoretwo ngĩigua wega no rĩu ndikĩrĩ na ũru mũnene ndakĩhonya ndigĩcoka kanitha-inĩ twagweta maũndũ matatũ nĩgetha tũhũthĩre ndĩ twaragia maũndũ maingĩ mũndũ no arigano nĩ atĩa maũndũ twagweta imenyithia ta ithatũ twauga atĩrĩrĩ twĩna product tũreta buy and build atĩ no tũkũgũre mũgũnda na no tũgwakĩre no tũngĩkũgũra agĩkorwo nĩ tũragwakĩra na mũtaratara nĩ atĩ wambe ũhingũre construction account na wambĩrĩrie gwĩka kaũndũ ũcoke ũtuonie kĩrĩa kĩu ũrenda kũgũra tũcicokanĩrĩrie nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka kuma gwitũ na mũgũnda ũcio twethe 30% ya cierĩ cicokanĩrĩre na ndaheana ngerekano ĩyo coka twagweta atĩrĩrĩ tigũkĩhinga tũrakĩhinga maũndũ ma shares aikorwo uhana mũndũ ũrĩa ndĩraheanire ngerekano yake rĩngĩ tũbeca twaku twĩ handũ tũrahingĩtwo mũndũ nĩ ambukaga ũkarĩha baadaye tondũ kĩrĩa kĩna bata nĩ wambe ũingĩre thĩinĩ wa register ĩrĩa ya shares tondũ tũtingĩkĩria mbere kũringana na mawatho marĩa mekĩrĩtwo ho wa gatatũ tũuga atĩrĩrĩ kwĩna offer ya construction account ũngĩhingũra rĩu nginyagia mweri-inĩ wa January wĩkĩre 100,000 wĩkĩre 100,000 ũkũheo 100,000 and finally twamarikane mũndũ wothe ũrenda gwaka please na hũre thimũ na ambĩrĩrie mũtaratara ũcio 0729506506 nĩgetha twambĩrĩrie gũbanga na wa mũico biũ wa karitũ nĩ akĩrĩ mũrore andũ arĩa maroĩ wa karitũ ndĩraigua wega rĩu Ngai nĩ amũririkanĩte na Ngai nĩ amũhonetie na no egũthiĩ na mbere akĩnyuaga ngĩhoyaga ngĩnyuaga nda nĩ tũhoete na hurĩtie mũno ngomeo ĩngĩũka mũtito mwathani rohoto nĩ tũkwenda kwĩ mweke ũyũ ningĩ kwendithĩria eroreri aitũ na customers na andũ othe mwaka mwerũ wa 2026 wĩna ndathimi cia mwathani Ngai witũ aromũhe favor Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ atũme mwaka ũyũ ũmwagĩrĩre wĩna ndũkĩrere eroreri happy new year ũkĩmendithĩrie ũkĩmageithie ũkĩmeraga ndũmĩrĩri cia mwaka mwerũ happy new year ndamugeithia eroreri aitũ na ndamugeithia mwaka mwerũ ndamuria mũrĩega inyuothe kũrĩ ũndũ ũngĩ happy new year thank you very much nĩngwenda o rĩngĩ kũmwendithĩria mwaka mwerũ mwega harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ kũrĩa guothe mũratwĩrorera mũikarĩte andũ arĩa me bũrũri ũyũ witũ wa Kenya thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũrĩ arĩa mũikaraga Nairobi, Kiambu, kũrĩa Malindi, Kilifi yothe, Mombasa, Nakuru kũrĩa Laikipia County, Nyeri County, Murang'a County na kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũrĩ 47 counties andũ arĩa mũikaraga kũrĩa thĩ cia nja kuma mwena wa Australia gũthiĩ ũguo nginyagia mwena wa America, Europe yothe, South Africa gũkũ Africa, Egypt na kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũikaragĩra nĩngwenda kũmwendithĩria mwaka mwerũ mwega mũno mũno nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na inyuĩ mwaka 2025 na 2026 nĩ tũretĩkia mwathani agũtũhe mahinda mega amũhe thayũ amũhe indo amũhe mbeca amũmenyere kuma kwĩ maũru mothe mitino na ndwari iria ciothe cingĩmũkora amwehererie na amũhe hinya na kũrĩa mwonjorithagĩria Ngai amũrathime na amwĩke wega kuma kũrĩa andũ othe a Promito customers aitũ staff aitũ arĩa tũrutaga nao wĩra investors inyuothe nĩ tũkwenda kũmwendithĩria ihinda rĩega mũno we tell you we wish you a happy new year 2026 a prosperous one and a blessed 2026 looking forward to greater and bigger things tũrĩ hamwe tũnyitanĩte twĩ hamwe na thengiũ mũno ndĩmũcokerie ngatho by the way nĩngerigano nĩ kuuga ũguo nĩndĩkĩtie kũmenya kũrĩ andũ aingĩ mũno matũhoyagĩra andũ aingĩ mũno ndĩrakora rĩu niĩ ma fathers marĩa manjĩrĩte atĩ matugagĩra mitha oh that is very nice nĩndĩkĩtie kũmenya kũrĩ andũ aingĩ mũno matũhoyagĩra nĩtũke mũririkane ũũ tataguo nake nĩ akuire ndikomaga haha ngĩmũhoera thank you arauga my auntie oh by the way your aunt my auntie are twin sister to my mother
arwarire kuria India ni ndamwitaga tata twin sister to your mother twin sister to my mother shona thie tota mami ucio ni mamu wanyu maciaritwo ri muthenyo macia ate ni ta mami ni maitugu ucio ahurukire kurari December cigana toto muthikire 15th December na njokie ngatho muno by the way tondu andu aingi ni mamenyire ona kondo na gata taitarenda kwira andu monaga tari hanene muno no andu amwe ni mamenyire na makeni support na ngithie India kugira mwiri wake kuria India na njokerie ngatho muno kwanza he mundu andeithirie muno ni undu wa kuona visa na ihenya ya guthie kuria India niyo India matigaga miri na he ciugo agwetire my auntie na nicio ciatumire nginya of course aumite gwakwa githie guthondekwo tondu ni acokete ndikwenda gutira ngingira karugano kau na by the way tondu kengwete tu tondu ni wega guteithania my auntie athia guthondekwo hip joint athiite guthondekwo hip joint no ya mutwarite na ni uria hip joint irehaga thina ukerwo athibitari guku athondekagirwo kuria Parklands makimwera hari andu turutithanagia nao wira makoragwo mwena wa India na no twende uthio thondekerwo kuo so agithie tukibanga kaundu agithie agithondekwo hip joint na agithie na agikinya India nigetha athondekwo hip joint ari kuria ni kuria na kuithimi ni makoragwo me very thara muno makirumirira ri hari ithimi cia kemwe ikiumari ona kimwe kiumiri already athiete thieta na agathondekwo hip joint na akauma na akambiriria nginyagia gwika exercise pole pole nigetha hone ni rierirwo hari kindu turona thiini wa kidney yaku your left kidney is not functioning akento kwenda wike father ke test tumenya niki igithii kurorwe kioneka ina tumor iyo ni cancer yoneka ina tumor ri ona ndia conclude ina cancer tondu ona ndia gikiro biopsy nigethe no yeru ina tumor na ndiraruta wira tuikiuga ndikirutwo na ihenya muno in fact ninguririkana twacokanirira mucio tugaga atiriri aiko ndiraruta wira ri ne thibitari ri ne rutwo rori no riu ri twari na andu group igiri thiini wa mucie kuri maugaga atiriri tondu guratuika ni hindi oima thietari ni ndu ahibjo kumucokia thietari ngiri ni tukumuwikeni muno ni age na break ta ka mweri umwe akihone na ni ma thibitari ni augite ni kumuhe break ya mweri umwe na ithu tugaga atiriri ona ko ni break ya mweri umwe ni ikari oku thibitari yo nginyagia mweri ucio githire amu make agiuke na mucie hanini akigeithanie na acoke ni twagitoririo andu aria tugaga ikare thibitari tugigitikira ni akiambia agiuke acokari riu acoka guthi kurorwo riu athi kurutwo kidney yo kana tumor ni cancerous cancerous at least ya beketa tondu na kidney ti function na by the way no survive na kidney mo lekerugano rucenjie agikinya kuori muthenya uria athire kurorwo rucini ri karuga kindu gake ga gucoka na gatiari kega muno tondu ni ari na cukari wa muthumba ngireri rucini ni ukuririkana tumite igongona riaku waririkana tumite igongona riaku ria ngatho the following Monday nirio agiru no kwa kingira thieta ritwa thihari igongona riaku ri ni ndacarangeirwo mathaa kuria ri mahuragira thinacara itakinyite ya Kenya so ngikora thimu nyingi muno ciumite India ndiakihotire tutiakihotire ukiaria kairitu karia gake kama cousin mathiete na kuri niko ka ngikahurira thimu ru ndokira kindu around 6:30 tumite igongona riaku gikoria kwa akenjira ne mathio kwendaga kwaria naye no riu ri arithiete ne hindi ari ithaa riake ri na meko estimate kindu around 6 to 7 hours uguo akirio thieta ngimuria okay ni saa kwendaga te ambiririe kwaria tumiario haha ni twarigano nake ndakweka rugano kau gothe nigetha ngwire tumiario twake no igo mundu wina hinya no athie thieta akimwira ngwendaga wira Kagoni atiriri anjetaga Kagoni umwire ni njoketie ngatho muno ni undu uguo arandungatire ndi murwaru na ingithie thieta njage kumira arathimwo muno kairitu gake akambiriria kumuri mami ni maundu mariku macio arambiriria kwaria what is this ni ngano ihana atia yakimukuma my auntie akinsist akiuga acha we mwiri uguo ndakwira so same day no ria taumirire thieta na ni toni ni ndirakeheo report ni ndari there son person mwena uyu ri ni ndiraheo nginyagia haria gwacoka kurituhira tondu mathie thieta makorire tumor area
tiga tiuma kanini to ũrĩa karoneka nginyagia harĩa mbica-inĩ nĩ tiuma nene ĩkĩrĩte nginyagia guoko gũkũ gwakwa ĩkomeire ĩgakomera nginyagia artery ya ngoro the main artery ya ngoro ĩgacoka ĩkagĩa mĩri ĩkanyitĩrĩra mĩri gũkũ ĩkarũma handũ hakuhĩ nyama gũkũ mara-inĩ gũkũ nginyagia mĩkiha-inĩ rĩu magĩthiĩ gũtinia nĩgetha mambe makoheria nĩguo ndagĩtarĩ ndaragĩria o harĩa marenga ĩka-bleed mũno tondũ ĩnyitanĩte na mĩkiha na kwanza the main artery ya ngoro aka-bleed mũno a-bleed iria akĩ-bleed makĩgeria ũrĩa mekũ-salvage tondũ harĩa marenga rĩu mĩguo macoka makĩnjĩra atĩrĩrĩ ona gakorwo tũtineka ũguo wothe should not have made it more than 2 months. No angĩakua. No ngĩrahurũkire. Tondũ atĩ nĩ kũrĩire mwĩrĩ mũno. Manjĩraga ti ya mwaka ũyũ na ti ya last year na ti ya mĩaka 3. This is something ĩkũrĩte mũno harĩa tararĩ aggressive. Nĩ tũbatiĩ gwĩkaga atĩ nĩ screening tũrĩthia kana. Screening nĩyo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkagwo. Tiga ũrĩa andũ maugaga atĩ nĩ gwĩthetha. Makauga atĩ nĩ gwĩthetha. Mwĩrĩ nĩ ũikare ũgĩkagwo screening. Andũ arĩa tũtwaraga ngari rĩ ũngĩigua ngari yanogerera kana ũigue ndĩrathiĩ wega rĩ nĩ ũmĩtwaraga service ũgathiũkĩra makanika ngari ĩyo ĩrathiĩ kaigua ndĩrĩ na hinya ndĩrĩ na kĩrĩa kĩngĩ nakĩ tigũtigana ũtigana nayo kauga nĩ ĩrĩagĩra ĩrĩkĩagĩrio nĩkĩ kana wathiĩ wakinya mbiki ũkaigua ndĩranyita ĩrĩkĩagĩrio nĩkĩ rĩu ithe tigũthiũrũrũka arathiũrũrũkaga arathiĩ arakora nĩ stroke ĩrenda kũmũthiga akora nĩ kama yo stroke nĩko kagĩra mũnyitire so nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiaga gwĩkwo screening all the time mwaka at least rita rĩmwe na ndĩreririe andũ atĩrĩrĩ thiko-inĩ ma mayanti twathiĩ kũrĩa Embu na thengio mũno tondũ andũ arĩa nginyagia mahotire gũka some of our customers mamenyire karũgano kau na nĩ mokire ona ko twauga tũtigũtira tũkĩane tondũ rĩmwe mũndũ ona ta heha nene mũno koguo ndikwenda gũtindangira andũ no andũ mũno makĩmenye twaraga andũ atĩrĩrĩ ona kuma thiko-inĩ akorwo ndwĩkĩtwo screening for the last 1 year we wĩ candidate ya thibitarĩ aĩkorwo ndwĩkĩtwo screening kana test body check-up, full body check-up for the last 1 year, where we candidate wa thibitarĩ. So ona no twire ndora maratirora 2026 ndĩkorwo igũrũ ĩmwe yakora your health. One of your goals nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ kũrorwo mwĩrĩ waku. Tũtikana rĩrĩ arĩmi arĩa mũndũ arĩmaga ng'ombe na amenyaga ĩkĩenda ndume na amenyaga ĩkĩenda cumbĩ wa calcium na amenyaga mahuti marĩa kũmĩhe na amenyaga kĩrĩa gĩkũrĩ nĩgetha but we mwenyewe rĩ ndoi mwĩrĩ wake we ndoi waku calcium ĩngĩ ũbatara rĩ na kũdiwomu nĩ thĩna kĩrĩa andũ aingĩ mũno andũ agima matakĩdiwomaga ndawa cia njoka matinyuaga which is na nĩ thĩna mũnene mũno so nĩkĩĩ twĩrore mĩĩrĩ itũ na nĩ wakaritũ atũma tũririkane ndeto icio tondũ nĩ warehe nĩ gũtũmĩrĩria gũtũmagĩrĩria nĩ tũkũrĩkĩtie so ngũkĩendithagĩria andũ othe mwaka mwega na wĩna irathimo mwaka 2026 Ngai amũrathime na mwĩke wega maũndũ marĩa mũrerirĩria mwathani atuĩke wa kũmũhingĩria ngoro-inĩ cianyu ciana cianyu ithereme na ithiĩ kũrĩa irenda andũ arĩa marenda gwaka na Ngai amũtumĩre njĩra mũgĩe na hinya nginyagia wa gwakwa kwĩ mũndũ ugĩte no nginyagia mwaka ũyũ ngaikara gwakwa so thank you very much aikorwo ũyũ akĩrĩ gwake rĩ na maũndũ make nĩ marore ndwĩtĩkie Ngai na rĩu taitũ njĩra ndwĩtĩkie mwathani mĩario ndahoire Ngai mũno tikahĩngĩcane na inyuĩ nĩ sawa nake ndamenyaga okay thank you very much to see you next time asante thank you Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier
for you. Today, I'm in one of our sites, and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management, and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70%, we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30%, and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together, and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito. Thank you very much.